Mwamukeri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu Nando makona atare o itheru amundu gutura umetwo thutha ni maundu akarigagwo maramu manajira eriku niguo we tondu woka Nairobi ri wagwa mutaa wa Kaha West kana wagwa mutaa wa Kayore kana Dandora kana wagwa kuria Zimmerman kana kuria kungi wacoka wona muiretu mwega Netiguo agukenia muno by the way ndu ri hana muthaka muno ebio we wacoka wethiga mundu uriku mundu ucio wethiga mundu ucio riu onawe tondu cio we na tu to cio we no uragire guka na ngara onawe kiro ngara gwe gakuraga ati ate ndo thukumaga aja thukumaga gwe ni ngaragu tondu ndunamba kumurimira wega mumenya wega ena riri nikwenda mundu akoragia ciuria riu ukoragia ciuria tondu urangitie ciuria ri ni ukumenya no menyo ro kuhandu mundu uriku ucio ukuhandu mundu uyu no rute imagine kata twari uhoro wa mavio ati uiguage ugicoka kuigua we hakuo gukwe ni ngaragu ri andu makauma gicagi kana kuria ngui kana mundu akagaiya gautumira onyoni njega ya munyaka mundu agokaga kwira riu katari ni ugukua niki ningi murata wakwa anjira uguo niki kai urakindira maundu moru ona ndirakurethera maundu moru no ri umenye atiri uyu atuitwo cuwe na cuwe oragire guka we na ngaragu ndeto icio wamenyera ku ngire wakwa ugicagi na twari au guka wagikua na tuturaga tukundaga nawe na ndu wanjira ati ni umwe makiria Nairobi ogua yes ni ndo ayodo ile mundu ciengete atia enacio egukuraga tondu ruke undu kiria na thakame ya guka weri imagine guka we akirira ni ngaragu na guka we ni goguo ni kuga ati ndakwire ari munini akwire ari muku tondu ikoni aciarite nyina na akamuciara ri na giciarite nginya ithe egwe ne hena nginya ithe ithe nake no igwe ne hitiire nao ningi cwe ne hitie ndari egicinga o nake ithe ri ni muoto wa guotea bari nake no amaiteka ahura wero uguo ri maiteka no macokagio gwicowe imagine kata muhurukete hau uguo muhurukete hau na mutumia waku miaka agithianga mukirete rogu mukaigwa ngeti ya guthaguthwo mukona kairetu kanini gakuite kana thitiguo kairetu kanini ukaigwa kairetu gakwira we magaita wa Jedani thi mwega ni murigo wa Jedani twarehe we ngari ni kana we nduthini hihi ndio we ngongo ogeta nyina wahagari yagari auso hoka yoha itoka oigwe ici tondu na metigoti yakwa oka tia mwana wa gwitu agoka akoria kairetu atiriri atirauga atia hihi ndio no gukatiwa kai na muri yako ndatumia na kinyeri na muri yako tukareta tukikara haria Kaha West no uyu nake nu uyu kuite na mwarora ku twoka guku tondu twe barabara ri ni tuonetio na tukirwo ni uri agitira guku ni kuo kwao Jedani tuorereria haria indo tieri asa ona ti ingi asa niwe na kana gake no araria ini pururo tuorereria haria anyita agi ukacemete na kirwa ngiro kuria ni kuo kwao muci mwanake ni kuo kuria no muruguo na ndaikaraga ku asa muruguo nake ni wakuhura weru ni ngari ira yonetwo ni mwanake ugaga ndari mutwe mwega amenya ati ni atige koguo Kaha West tukithie gathiaka agathama ndoigwa mundu awe gathiaka ahira muiretu wa Samido igwathire rondua guikaraga kuo ni guikaraga no riu mutino ni ati makihituka oro uguo ri nake muria kimwira nona haria kuria ni kuo gwitu ndio kuona aikimuonereria kimwira ku ni kuo kwao riu te imagine kana kau kwari horo wa mana no kaigwa nyina by the way ona kahigurwo uguo kaigwo thi ukona ni mabio ni maya maitho ni majende ni maya bio manemo anyita na kaire tugatire na oru asa no tire tu thomu anyita ai koro gatikire na menyaka ndio kuona haya mugaki aragia na kohauga kaiga ni riu ona ndiuma na maundu maingi no ngugite atiri tondu riu na ndajoyagira thimu ri
ni ndakiuga njuke ndikimutigire mwana wanyu haha tondu nie ni ngota guthie gwithukumira ri no mwana ni wake no guta ndanjirite ati ni akura makambiriria ri gukanirira riu ni atumia ri nawe unyitete mugwanjo kaiga atiriri we nyina ngari ndauga atiriri reka mwire tu ciarare gukwa tuhe horo wega pareka kegutha iguru wala mwire tu ti horo renda we wena ri ni uri wanyitho wari na kakasiba wana kakasiba kariokia au de kairetu kau eto moga tondu riu ri ona eno wahiranite ihu no kire horo wahorerire ni tondu wahirite ihu ni acokiri akihika ri koguo ona ona mwana tu oteithagia tukoragwo na riu igakorwo iki ibara ikambiriria mutumia akambia gukuorota ukaigua iga ona ngima yumaga mutu-ini like father like son bas oro Kwire utukozio uragaria kuhorera muroguo utukothimo ndake ni athire muteja nake muteja yenda muteja na kuria woe ikaraga na arandake gutiro no mwaranyita ndo riu uko Nairobi ndi agithomire na ngembia tumaira to computer here and there ri agicoka ngembia tundiru here and there ri riu we ona ndumenya maundu mari mangiekaga ona kuria ikaraga ndui andu moikaragia thi kumwira atiri muri ona mundu ona agikenagia na andu aya ri ndathiaga agiciara gaciana oratia oguo riu mukareherwo ngengeha hau kia muico iguaga atiriri ni aronga ukaiguerwa ona tuwe kindu kingitumuheaga ndakinyete mieri 6 ndakinyetie mieri 6 agukinya mieri 6 next month niguo agakinyia nawe ugagiathana ukaga nyina anga ndaiga wambe he muiretu ucio irio ningaga gukirira karo akihugura mwena waku ndiroria mukahura 30 minutes mwena waku mwari kania ninge akagaribuka he kairetu akaria we no rona katawe mundu muthomu wena miaka 10 na ki kana 20 na ki akamwenda na 27 27 mwide tu ameka 27 na mutumia ni soso mugima na jende ni akiri na 25 arakuhirira ihu atia bare kape akawa mwana ucio ninge 30 minutes ukaigua ninge oro athie ukana no nyina ngari ukaigua we tumia kanua kau we oya Kenya bajuria mwire tu ucio le tondu ndungemenya ni maheni mariko tondu we roigwa mundu gukite gukura kwena kundu na mwana no koni yaria mumaga na kumaga terere kama kamenya kuria meguthie ta muhurire thimo ndiramunyita thimo ya ngari ni muire tu oraria ni mugitukanetie mwana ndangikia mutukia ngekuire mukoya na ninge igithana kana kaona kangithigwo kuma hau ri ona yo tangigikenda kana gatire na meia gaga genda go murimire ona koko ngitheke mirio iguru kemeo iguru no ega gaga gagiukite na nyina agicokio gwa cuwe cuwe arora nyina oguo ri akiuga kwenda mbego ya maiteka kwenda mbego ya maiteka ati mundu reciria ithana ngari wakuhura weru mahinda mararä o kå rarä kå ritå mahinda kå rarä o kå rarä kå ritå rä u nä hä ndä kå hå thahå thä te tondå thirikari nä ĩratengerania na arå me gå ka atä nä wambä rä ria kwä hitha hanini ndå ngä hota ndå ngä hitha mahinda mararä ho rä kamå ndå karahiranaga ihu gekaha west kaigua gakwä ra kwanza nimefurahi sana. Unajua hiyo nimekuwa nikiangalia. Nimefurahi na kuambia Siro. Hey, mimi nimefurahi. Hey. Wacha tuangalie tuone kama katakuwa kanakaa kama mimi. Unajua venye mimi napenda watoto. Ninapenda watoto sana. Ai kwa mwagitiga na akakuhe shilingi 500. Ana 200. Ugacoka. Ai kwa sasa niko safari kidogo. Nitaenda. Si unajua mimi venye mimi huendanga alafu narudi. Natembea kidogo naenda kidogo. Si unajua hii kazi yangu tu ya kusafiri hapa na pale. Sasa wewe ukuje Saturday ndio tuonane. Kaide tukakimanya leo Saturday ni moto moto. Na ndo atigamwera ginya na maletwa manyina. Kama atatoka akiwa gao. Umuite Karimi. Ndamaris Karimi. Muite Ndamaris Karimi. Kama atatoka akiwa
akamata kutoka akiwa kijana mwita Mongera umuite Njagi kwire kwire tu akero awoka Saturday Saturday agiyokari kamondo gathire marurui gathambire marurui tene agize ciara ini na ndoe mundu ngiaroe mundu oi ona ate contact person ngemoria namba ya ngania kana ngania turaga ko mundu uri oire macha manetie nake kirabu onda muririkana ega tondu kwari kanope yes manually onda ndagiririkana cura tondu ni ambura akire out muhiki ucio ageri waka akabageria guthie kanope oro kana wacemania na mundu eni athari hotwana tuithu ciara gokaiguaga gaciara gokoria papa ondu kakirwo ni akinyirwo ni kirori kare gokinywa athambeire marurui akihira na yuko marurui yake wathama agithie umoja karuka umoja kirimino katawe ndiye no agithie atekere nyagane gegethira na mbere tondu ndeiguo horo cio ndogukuguo andu-ini village ate my MCA marararite ku marararite kuria ate miciine ya andu basa kaunti ya Assembly o niko marararire ina marahoria thimu mareke ko marararire ku niki ngwiciria ni muguno iguaga ati mugukiro kwanga guikia kuri MCA wagire hari wihithire kana gwatuika ati ndakuoneka kana acereirwo Peu gweciria ni tondu maraigu ni hari handu maragikite kamucemanio hi magathi makerana ithuothe turathie kwari na mugambo omwe niguo na gutire mundu tukwenda ahe na itumi ati ngari yake anga ni thukire anga ati anga ni arwarire tuguthi gukoma ku ngure aba Assembly marakuwa mikondoro nikuo maraire riu nikuo maraire na mokira rucini riu mokira rucini ri ginya thimu ni makuhoretie rucini riu ni gukira na kwiharia ni undu wa kawira karia ni undu wa kaundu karia marakiaritie na magithie makiambiriria maambiriria ri hari mokirire anengero iratathi riria makuhuthagira ri ni arasainite no ona uria irandikitwa ha iguru ri ndarathomete we arerirwo asaina tu ambiriria kugaca ni ndirari ogwo tiguo ndiroigaga niguo ambaikio nja ni menongi mari ere makuga ogwo tiguo marasainite niguo riu magikio nja riu 23 hari 33 ri acio nio mavotire makiuga mundu gwitwa iguru ri ni eherere muthako niguo maugire atandatu ri matiuma kuo mbunge gwatigara igana ana nao ri matina menya uria makwendaga o makiririo ro uguo morio mauga no tutikuwa matinaria mero mauge aca kugwita ku abstain yes koguo ana guti undu mekiririo ro uguo o ni ara maikaraga rugiri iguru ni ara maikaraga rugiri-ini fancy sitters ndikwenda nyoneke mweno ta ndi mweno ucio na ndirenda nyoneke ta ndi mweno uyu ungi riu haha ri katari yes haha riho niho undrume wa mundrume wonekanagira uhoro wothe na nduri kwa mutumia ucio witagwo mubwa iguru aca uhoro wothe wigwe kamotho wa iganjo uria ku handle situation ino ruri ni tukumenya kana endaga wa iguru ni wagite kana mwendete na ngoro yothe kamwendete na ngoro yothe ni tukumenya ale bora na ngoro garuka gate kitu gikelagia mundu kumehe mundu kwendete ile utaijana na iguru kamotho ruri ni tukumenya kamotho uria behavior ruri ni his true colors are going to come out tondu riu ri kamotho arakori wa hiki agathe orori muthenya ungi na ni mari ohane muni by the way rio gavana riu ni kambiriria guteba wanyita ni tukumenya kana waiganjo kamotho waiganjo na muhiki ukigite andu tondu no ore kwa waiguru ciumia ta igiri ni uria kuiyuite aro iguru agithie kuiyuka uguo ndungimpichwo uguo by the way atucoke tuike wi sawa ndungikorwo ni sawa nginya horo-ini mibango-ini yaku ri ni urabatara mundu wa gukuhoreria na gukwira ati it shall be okay exactly ari muthuri waku ri na riri atogukwira it shall be okay akorwo genuine ri arakwira it shall be okay genuine ri yes nanyita riu horo
mothe ona koro kamuthono okiatuone ri riu no tumwire haha uri kwe behave ta muthuri nigetha riri makiumira maimire me strong na ndakae kwira gwate wandiganeirie hinda riria ndakubatarite exactly tondu handu hau ni waru meingi magwagira riria mutumia arakubatara biu na arakunidi biu ri ndio niguo tonekaga ngiru kuona ta tumundu tuingi tumbanaga kao mena mahu no menye hinda riu ni hindi ya mutumia arakubatara biu ndio akumuthukuaga nginya mugongo na kumuhinya maguru ngiru igwete rukinwa ni Royce Kim njira ni wainukiro ke muhinya maguru ta imagine ukorete mutumia nyumba na we uma watiroke hura kware agwetereire umuhinya maguru ugwe niguo Royce Kim wendaga riu ri haha ni hori uhoro ri hapa ndipo mambo iko sasa riu koro kamuthono atuone ri atwethe twari haraihu no ndagikire munginya ni kuhituka haria kana ona agitwite gatiriri agikara goro guku ndagithiete kuraihu ario kiria ndaikara Kirinyaga acha gure Kirinyaga kuria Kirinyaga ni kwa mutumia Kirinyaga ningi ona ni wira ona waiguru atagikara guku akiri wira kawe oikara guku kwa Kameme nike mundu uyu yuga mundu acagorwo ngavana ikara account iyo koririria kinya upara nyako maguku azoka guthie Kakamega ri azoka goro mathiana maroka rucine kana mararaga magithi na ndege no ni akiri na mucieru na ku riu ri haha ni hori ngukwira gatiriri haha ni hori wetagwo ti the strength of a woman riu haha ni the strength of a man mundu ucio ta imagine tariu by the way umenye tariu ukoni ta hwaini gukorwo kuhana atia umuthi gwake muci gwaka muthono uria na mobi na mobi gukorwo kuhana atia ni mbatheri ni ngenda kwinya ndawikana no kucinia maji mundu gwitwo thutha uyu ri mundu gwitwo Mobi abataire kwandika ibuku ritagwo My Supportive Husband ni undu wa ringi situation iyo no ria mundu gwitwo kamutho My Supportive Husband Kalefti ni ro wikira kiria spice Kalefti kamutho Pero gora niga ngandika hindiria andu wothe nginya ria atongoria othe mathuritwo aria othe ndateithiririe nginya kuingira ma MCA mehogukeire na makenyamuka na makendiganiria bururi mugima ukirorera mathaa maiganona makenyamba makiuga ni ndite mbeca makiaragia maheni ma njegi na kuma ni ndatonya bunge ona ko ndatonya county government ya Kirinyaga ni no kubenja benjite ni atiri bandu de na nyama ona ndio ni ihinda ria guthie honeymoon na ndeko wiki ndamarutagira wira ndeko wiki ndamarutagira wira ndaikarire Kirinyaga nge marutagira wira ibinda riu nirio ndamenyire nindi na muthuri nindi na njamba na ngimenya na gukunja kwembiti Gwire leke gwire na ndikienda ri we no wenda nyina ngaria haguritwo ni arume mucoka muikaranie nake ndimwira horo wa siasa ri ari uikia kiwa gwetagati one wathie kuona ta rosa potiria nwacio mamo agure tondu riu oka wamurie tiriri riu ri ndukuria tondu riu ona koni ukihagurirwo ri ndukuria kana ugukira rogo ningi urare wina ngara kuria tiriri we ona orario ta acio muma hamwe nao ngaragwira ndino ni ameciria kani ada Gwire rigienda ihinda tariri rituike ati siasa ire na ni ndena gukunja no korwo twi ku thiini kabisa ithueri okorwo kamutho ni anyuaga riu period ino yothe abare guikaraga kumekisua guikare soba nigetha na kana kuhongoka kiugo gikamunyita miaka ingi ta 15 megokorwo na Mobi ndo ithu na ithu arume twakunda kindu twariyo yo ko tuhuke uthiuka kiundu au na undu cio no ko we nduma serious no ure tondu already maundu mothe riu arona andu othe ta momu amukite ri riu agakiraga uguo akayuragia ati koguo na no ko ni urathondekire muci ukoretwo kinjendera ino kanjereirwo muno ati ne koretwo ndebise wira-ini muno atumia manyithanagia nurwona uria nurwona gitaru ruria gitumagwo nyamu cia kuma na guku na cia kuma na guku atumia manyithanagia maundu uguo Eko motho no anyithanirio maundu au igiturago muthuri we omi
turia na twe thutha waku tuko nyuma yako no ndugatuconore muthuri ndugatuconore umenye mundu ucio uranengerirwo muthenya ungi koguo ndugatuconore riu ni ihinda ria kuma nake na kumuonia ati ona kugituika ningi ati ni gwathuka biu ri muonererio no mwire kwithingi njaga kurayama atigane na maundu ma thino ni meguthira vanity amuthomele kabasi kau ni tondu riu ri umuthi uri cia nyumba no ikomeke toro no woneke ni uri imagine ati muikarite hau metha-ini we nake uria kwiragwo ati riu ni mwari acapa riu ni guteretanga riu tutikwenda kuigua riu tuhota kuona kanyambu kangi kandika guku Nairobi kandika maundu ethawa ka Nairobi akandoi aka Nairobian kandikite ati kamotho waigua ya igope kamotho ni orire muka agurwo tuthigwana muthuri acha we omie pio munyitirire wega no munyitirire na moko meri ni hinda ria arakubatara pio na arakubatara by the way kindu gitagwo psychologically na mentally financially ri mwe sawa financially ni sawa financially mwe sawa no mentally na psychologically na emotionally emotionally ri umenyere hau no muthuri ukugwira kigerio tondu akirira ri wahota gwicira ni kiriro gia gikeno yes ugicoka riwe nayo thie we urutete magego hau giciane kiriro gia gikeno miaka 15 utio turaga urikanagio amuthengiria kirira ugithomagirwo nduri tha ukenari ni aria mariraga nayo kirira yani hujai hata nisoma ndukimenya indi ndina ruo rwa ngoro ati no ngoro haguritwo coke bici ati ni gutheka ndiratheka riu hinda rini ri uria muthuri ucio kuruga ucio tigatera mubio kiaruge hinda ria kuruga aigire jikoni mambo si mambo na mchezo haha ndio tukumenya kama muthwara riu tondu nituramenya bloggers mekuona ni magukorwo magitwira maundu uria marathie ri kana tutarakibatara bloggers tutirabatara bloggers acha kama thogoro muthi ni akirie tugukirara tu ayoka no kaireke ngwire kai hoyo ni murito mutumia waku haguritwo ta hau ugu na niwe mwinake na ndu othe mari mauma Guinness hwaini ukimwira atia baby reke ngwire ni njui ngoro yaku ina uritu na ngoro yaku ni nditu muno ni undu wa andu aguku thi ukarigo kaimendaga atia ngwenda guguthomera kamuhari kirikaniro-ini kana kauga maundu ma thi no mothe ni maguthira ukauga kwira ati ona acio mambagurire ni moe maundu ni maguthira cio mambagurire ni kuri no thoma kiungi tweteirwo iguru ori andikitwo atiriri ana TV-ini ati wetagura ateguriwa naguo mobi ateguriwa ni kwambiria kwirwo atiri ati waiguru na waititwo atiri mararira kiriro kimwe ngwire niona mundu ni ndina bara nake tondu we ndi supporter wa arume nigetha matigatuconore tondu ndienda ru nige kuigwa he giconoko hau ni kamotho kamotho enyitie uria kwagiriire ati makirikania na muthako tondu muthako ciro ima guthie senate makirikania na muthako uyu ona kugiatuika kwa ikarata kwa Waititu ikarata kwa Waititu mutumia ucio ni akarugamaga na akauga atiriri I have a man angikorwo ati andu aria ngiriria arata waku makwamukaga itoria uri Waititu ndoinugire arata ngothe ni mamwamukire atakiri ndogiamukwo ni mundu utari augira mauragira thimu ngiamukwo ni mundu utari riu twenda riri kuiguaga uria waiguru uria kungicoka wikare thutha uyu ri akiaria horo wa kamutho wake akiaria akaugaga atiriri despite kana thengia maundu maria mangi mothe marahanikire ni ndiramenyire murata waku uria wa mbere biu ni your spouse ni muthuri ucio waku na ni mutumia ucio waku no akoo nginya ri kiria metagwo ati andu aya mateithagiriria micii kurugama akansera makanseras na motivational speakers yake makeiko no akakamotho kamotho kirugama akaigatiri hehiri kwa kuito kwa ingiria daimono ndarugamire na ngime face head on
ndarugambire gatagati kayo na mutumia wakwa yes na ndaimono yagicomoka uguo gwithii kuria yathire ona ngwisi yarugamire Uganda no kuhimbanire twahimbanire na mutumia wakwa ndio ndaruire nayo this is the time leo reke tukione muthako ro gugikara ithio tukugo ciugo iria ciaririo ni Kamotho na Ngai amuhurukia handu hega uria Joseph augire we are watching from the periphery turerora ndi hogororo-ini ithio tukuria hogororo-ini ithio tondu tutikire ngirenyaga ithio tiroka riko you are watching from the periphery Oli na ndi ndange kwira katari Nairobi leo igure gikuiga ati utendero winja nduri mwithembereri ndakirire ngikwira ni twacenjirie thimu yo ni Nairobi tukiuga utendero winja ni Nairobi Nairobi ndire mwithemere na Nairobi nayo ri yendaga ningi mbea hiu kuria kwerirwo ati ahitia kindu gitagwo ganangwe karia ki karia mukwa yes yo ni Nairobi ndungikara oro uguo by the way acha Nairobi by the way 90% andu arĩa thĩinĩ wa Nairobi matiugite gukuhuruka mokite kumatha na no hare ciringi ngituika tendereka atia nironekera na let me tell you one thing ndungikara oro uguo Nairobi ungikara oro uguo ni ukuria thĩinĩ ũrĩa ũtarĩ wona Nairobi tondu Nairobi by the way no kutuonete anake maroka magaturuga ta tutari guku Nairobi oro anake anini muno yes very young no kaigua mundu ucio murugiri uria aruga ona ndungimwona mutingiona nake ringi from there anake anini muno by the way na anake marathondeka mbia na no kwina iretu by the way ma high profile yes urarora mundu gukona wena ndungimwariria anake itumekerirwo guya gwikirwo guya nirangetumia airetu arme uko Nairobi mehakaga rangi tuguo mwenyewe utaingota kugura kanyamu kau ehakaga ati mwanake riu agakira akona rimwe no ria kugwira ri ni aya ningi nao maikaikitie atumia aria magikaikitie miaka tondu riu airetu aria mari arika riake ri nao macetete profile yao ikundu iguru muno no wega ona ungiuria nginya na mundu ta Njuguna wa Maria umurie zaida ikurugite na kuria kiri ari gwetagwo green k ndikoria green garden auto ikareta kezi bypass muno kia ukalikana Teri arugite na ko kata let me tell you that I by the way ndugeta kwa no hore ni haria we ugwiseta na haria ukwikira hau no hotu Nairobi de kindu kingi bataraga by the way na kindu gitagwo riwa connections atire kindu kingi ugaikara muturire by the way ka muturire kega kanini ga thimo ya China maundu magu magakorwo me chonjo tondu riu no nginya ugaikara ukiroraga no gicekaga no wiige kirathi kiho by the way na andu by the way tiete ni makoragwo anake acio by the way tiete ni mbeca ati makoragwo nacio nyingi acha ugiuka mwena wa asset matikoragwo kindu asset matikoragwo kindu makona nyamu cietagwo depreciating asset waciona mitakaya na nduthi aduthi eni na mwana gyo ciagaikara maica meho ona yo kamwitigira tondu teru ungicera gwake wacera gwake wona timecubere ina kindu aca iri anyuite ona yo rangimaka ukarigo kana ni munyuite kana thia eka collection ya cuba empty ti collection itekaga aca no hindire na idori tondu indo nicigiukaga ri ni ekota kuringa mucuba wa kindu 13 13 ageta mbogi igoka maga celebrate hindi ya gwikwega ni ekota kugura kindu kirauma na 20 kabiriji kega ena kariko kega ena tuindo twega ena TV ni ria nene mundu ucio by the way ona urange mu approach ona mukiaria by the way ureke utira ukimwita baba baba guagatiri baba ndukiri oho imundu wanjirite no unyonanie nake ri wanjirite mwanake no wanjirite wakire wana skipping eta wondani waigire ari hagia pesa cigana ai kwira mwanake cio ndari hagia goro no taru kugwa kuto ndi ndagiukite no angangiri 300 baba ni tukwaria ni mathia akaguthate ni he handu athia akagutha kawira kega akire o marendia nyumba na gugu kiria nyumba na ndu ya thuri na mbende tindo cia biu ugithi na gugu gwita gwate na gugu wenda ni na kuria kungi gwita ati wenda ni gwita gwate garden estate na gugu kiria wabatite ku mari juice na ku anake acio nio marakome broker akira mabrokaga ukaigwa mwanake acio endia kanyumba ka milioni 8 ni endia by the way ni ona muguri agacoka kare ka 3% hau ni kogo na milioni ciake cigana ona ni na tu milioni twake tuigana ona ugiaga 3% ka milioni 8 ri urakiona na 2.4 ni
Isiake kila modo. 2.4 ri. Agaikara miaka iri atari wira. Matigaraga matari wira. Au hudagira matigaraga matari wira. Ni kiura gwa temaigare matari wira. Oi, atire 2.4 ke kuria na hinda rigara tene ga ikare atari wira. Na kwa akigura mzinga wa ngiri 13. Mari a ngiri magana mana cia iguru. Akamwiri wira oke honekete. Gikoragwo nao ke moi. Najua. Atire taruka ta ukikorwo na ngiri magana mana cia guitanga ri. Utarasitarira kwa nyina wa ngariri. Ndiye kana ndini. Ego ndai go gikorwo. Ndahutha ndigo no ndire ndona. Ukikorwo na ngiri magana mana cia iguru. He na milioni igiri. Ukorwo na ngiri magana mana cia iguru. Utarasitarire kwa nyina wa ngari. Nekero ri gutangigera Kenya ino. Ndikisinyita ndi ugu. Kinya kugura muzinga isiri na ngiri bote. No tige pesa ya kwa kaborithi. Ya doyo marua. Kare marua. Atari ukaucomoraga. Tuyarere ndigo. Mwino ndare mundu. Kanganyo kangari-ini. Na guturutira muzinga kioro. Yana yale yura ino. Ugacoka na thutha. Na ngenyo kameka kaciwa ndiranyua. Ukajuria thiri. Simon ndurona kanyamu gaka. Kaguru kaguku. Aka ni kaguru kaguku. Magatuikira gakwira muthuri cokia. Giri mana ri. Ona igwa ndu makiuga ati mbeca ti mbeca nyingi ri. Ne nyingi. Magana mana ne nyingi. Ngirengerwo ati njiro ndanengerwo uguo ciakwa. Itare andu ndacitarira. Nduracitare kwa nyina. Ni ciakuwe mwene. Ciakuwe mwene. Ati ono itagekerekere na Nairobi icio. Ugikiambata na handu hangi ndaiguire ati ni hanyuagwo ati toti. Eto ti ndaiguire ni ngiri cigana. Ino ya ngiri gabote. Ngiri bote. Ndi ugure toti igiri. No horo bica. Na biro hole bica njikire biro ma WhatsApp. Biro hole bica njikire ma WhatsApp. Kuma uharuruke bypass. Anya kiri amenyerete 50. Akohorerwo ngeti ndo yana uthi ana kempiski wakinya ukempiski basi ujama ciuma koragwo me tondu wendu raingira ri umathime mundu mitiri ohorerwo bisau ohorerwo bisau osoge kuma au ri kuma au ndo beacio bypass odiare ukawapia gutugia Oko yua jo ya ngiri magana meri. Ya ngiri vote toti. Ndio igwa ndakwira. Tiga na ndeto icio. No Nairobi ni kuyumia. Nairobi ni fake life until you make it. Ana kesho mafika. Na kila mundu ukaririkana ati kila mundu okete gwetha. Nairobi uti mundu ukakuhuthira. Endi. Taruga tumia ciona nyamu icio mehagaga ri. Icio cietagwo poda na ndwiri. Ugikoraga ndui kwikiria kwi itiganite na mathogora matiganite kwiguragwo iciri ciringi bote na kwingi iguragwo matuka manene igwa ni cia designer ukaigwa kauneka ngiri 12 na nigakwiha kamba ithe gongite na thiboji ogathiboji tu kamwako utio 12 anyita Nairobi nengi riu ugukorwo na kauka ngiri 12 ugaikoroka hare hetagwo kiria iciri ukagura kauka magana meri ugaitirira hau yes fake it till you make it riu mwacemania na anake na niramenya ni anake moe maundu maya ri wakaruta ugala kafurazi kayo na kafurazi yes ukehaka yes anake makamenya haha ri timocetho high class aikoro kwihaka tukanyamuka ugakwihaka ni ngiri 12 kwihaka na gathiraga na wiki imwe akiroko ria karete